Itu na etuge makere muone gothiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndĩ thĩinĩ wa roho ndahoyana ndĩ thĩinĩ wa roho ndahoyana ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda rĩu tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũnengere ndungata ya Ngai Bishop Dr. JJ Getahi rĩu tũgwĩtĩrwo we nĩ ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo nĩgetha atũhe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũgũtũra tũririkanaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa tuokĩte gũkenerera kĩrathimo kĩa ũmwe witũ ũgwĩtwo Mubea Paul gũkũ Rũirũ Matangi Mwathani nĩ atũiguĩrĩire tha na agĩtũma twĩrwo kiugo kĩu ngwenda harĩrĩrie ngoro yaku tondũ maũndũ marĩa maingĩ manekĩka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ kiugo kĩaririo nĩ ndungata nake agĩtĩkia no wage kũmenya ũrĩa ndĩroiga no ndĩroiga atĩrĩrĩ ona arĩa megwaka thutha ũyũ nĩ kwario nĩ kiugo gĩkwario nĩ ndungata na ithuĩ tũkĩoe gĩtuĩke gitũ magongona ma kũhingũra nyũmba nĩ mekũingĩha mũno mwaka ũyũ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na angĩkorwo maya Ngai ma nĩ Mubea waririkanwo nĩ Ngai mwana wa Cingũma marĩtwa make ma mpesa matikoragwo me promising mũno ũndũ etagwo Mubea etagwo Paul Kagonye no Kagonye-inĩ kau Mwathani nĩona nĩ wega akahe handũ Kagonye ũngĩthiĩ na karũngara Mwathani witũ arogocwo rĩu rĩrĩa we moko maku na igũrũ wambe ũkenerere Ngai nĩ tondũ augĩkĩire Mubea ũkĩmenyaga onawe rũciũ nowe ũgakenererwo Ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega nĩgetha nengere ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Zakayo nĩgetha nake atwĩtĩre ndungata ya Ngai Bishop atũhe kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩekũmũrathima. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo already twĩ igongona-inĩ koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene gwĩka tondũ twanjĩrĩirie igongona harĩa mũrango-inĩ na nĩkĩo gĩtũmĩte ithuothe tũkorwo tũrũgamĩte Askofu ndungata ya Ngai Bishop witũ Bishop JJ Getahi tondũ nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ũtĩĩkĩte gũkorwo haha Mubea nĩ ekũngunyaga akanjĩra thiĩ ũkĩnjĩraga ũrĩa baba endaga na no tũgũgĩthiaga hau hangĩ no tũgũthondeka ndũkaigua hena thĩna hatikoretwo hathiĩte ũru koguo gwa gĩtĩo kĩnene mũno makĩria dadi nĩ twakũhe rũtha nĩgetha tũtungatĩre na ũthiĩ na mbere na igongona o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria twĩ moko-inĩ maku na nĩ twetĩkĩra nĩ tũhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega as I welcome my Bishop JJ Getahi nĩgetha atũtware hau hangĩ atwĩra tũikare thĩ nĩwe ũgũtũhe rũtha nĩgetha tũthiĩ na mbere. God bless you. Thank you very much, Reverend Mwangi Zakayo. Thank you, Karango wa Muraya. Ugo mwana tuoka tuma igongoni rĩa nyũmba. Nĩnjũĩ arĩa maramemerekia kana marapeperusha online. Nĩ mohota hihi go capture a little bit. Na hihi channel-inĩ cianyu nĩ mũkuonia andũ what we were doing. Na tiuma maũndũ maingĩ. We are blessing the house. We are dedicating it to the glory of God. Twĩndu ya anabii na ariũ a anabii. Twĩ hamwe. So atima na munene na gutino no munene ona riu eno ti crusade kogo gutire mundu turikane kwenda kuhonoka gutire kiama tukuringa no miracle to not a call tugukite kurathima nyumba akono guciritie ni uretigira mahota kuria no urenda kuhonoka gutire mundu urorio akono gukite kenda kuhona hona thini uri tore Jesu wi hawuri no guti mundu gukuhoera akono koda witikiete kio rio hawuri tondu oigongona na wira wario na gikukiuga orungu na mugwire wa waro rĩrĩ nĩ igongona rĩa nyũmba yene tũtingĩũka kũribinĩti haha aca na gũtirĩ raini tũkuoya igũrũ rĩgũkamba gũkĩrogwo rĩ atĩa rĩ kiki o ũguo rĩgĩkiri ũguo hanini mwena ũcio no mwena wa kiugo gĩake rĩ tũhingũkĩre tũigue o kaũndũ
na muno muno tutahie maguta marĩa maturehete kinjitikiri na undu wa gitio kiu hai korwo he pastor wi haha ndinauga bishop kana apostle pastor itikira guthie giti-ini haria hamuritwo haguikorwo ni thĩnjĩri Christian ha pastors othe tembeai muthigiti-ini hurirai ma pastor ruhima all pastors the rest akwa iguru ria level ya pastor tigwo nani pastors please mundu ordained